Hindi ya kigomano kiria gikuharirio ni ruhonge rwa onjoria kiumbe rwa KEPSA, thirikari ni hoetwo gutigirira urimi wa irio migunda-ini na wagacirithio makiria kuhitukira kunyita arimi guoko. Kuringana na CAS wa Ministry ya Urimi Dr. Andrew Twimur, ihinda ni ikinyuma bururi ma Afrika manyite mbaru urimi, amu giki nikio gituge kiria kingihotithia honge iria ingi ciothe gukorwo igikura. We all know about the Maputo Declaration that 10% should go to agriculture. However, only 7 member countries in Africa have met this requirement. So attainment of 100% food and nutrition security is one of the 4 pillars, and to me it is the most critical pillar among the 4. Ningĩ Twimur nĩ orĩtie honge cia kĩmbeca cia thirikari na cia andũ kĩũmbe gũtigĩrĩra nĩ maregeria mĩtaratara ya ũheani wa kĩgĩna kũrĩ arĩmi na onjoria na arĩ kũmahotithia kũrĩma gũkumia. An increasing number of local financial institutions have come up with innovative financing solutions for smallholder farmers to enable them access capital for agribusiness, acquisition of farm inputs, lease of agricultural machinery, and offset production costs. Kũngĩ kuo kambuni ya ũkinyanĩria ya Star Times nĩ kanĩrĩria ngirimiti na rũhonge rwa SOS Children's Villages ũndũ ũrĩa gũtigĩrĩra nĩ marathaitĩra ciana iria itehotete gũkũ bũrũri-inĩ. We've just signed an MOU between Star Times and SOS Children's Villages, and basically we are partnering to ensure that we bring in digital television and entertainment and education to the SOS Children's Villages. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria iheo cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.